mtu kama huyo apigwe risasi miguu aende hospitali akienda kotini. Nĩ ciugo cingĩiyũkio na njĩra itherũ nĩ amwe a Kenya, no nĩ nditũ kũrĩ arĩa mageire ruo-inĩ rũrũ. Patrick Muriuki wa Cira ũkũrũ wa mĩaka 49 ndoĩ rĩrĩa akahota gwĩtwara wega na magũrũ make ini rĩrĩa arĩ na cuma kũgũrũ-inĩ gwake, wonjo ũrĩa areheirwo nĩ arĩa magĩire kũmũgitĩra. Tarĩki 7 kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mũrũngano wa mũthĩ wa Sabasaba wa Cira ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ aumĩte kĩbaro-inĩ gĩa gũthondeka silage na arĩ mĩinũkĩre-inĩ taũni-inĩ ya Kĩbĩrĩgwĩ, andũ matarĩ na uniform mathiaga makĩrathũkagia mĩcinga makĩeheria andũ, na Wachira akĩhũrwo rithathi ya kũgũrũ. Yahingĩrwo breki ĩkiuma andũ mwena wa ndereba makĩhũra rithathi igũrũ, aya angĩ maumire mwena witũ rĩ makiambia kuhura marithathi. Mũborithi ndiũka nĩ borithi tondũ matiarĩ uniform kana marĩ ndwĩrĩ, waigua marithathi rĩ gwĩciria gũcoka thutha kĩthi gũkinyithia kũgũrũ ngĩkĩigua na nĩ hũrirwo kũgũrũ kweyuna ngaga kweyuna ũguo ngĩkoma hau, andũ makĩũra ngari ĩkĩruruma ĩthiĩte yambatĩte. Wachira agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩbĩrĩgwĩ Kĩrũgũya nginya Embu kũrĩa agathekeirwo cuma kũgũrũ-inĩ gwake. Mũndũ warĩ ainũkĩre bamĩrĩ yake na mũtu aratũrire thibitarĩ-inĩ ihinda rĩa thikũ 6. Andũ mokire makĩnjoya akĩndwara dispensary ngĩtũmwo Kĩrũgũya thibitarĩ. Ndatũmwo Kĩrũgũya nakuo ngĩtia kĩrĩa discharge ngĩthiĩ thibitarĩ private tondũ kũrĩa huduma citiarĩ kwarĩ na andũ aingĩ. Ruo rũrĩa rwĩ mwĩrĩ-inĩ wa Wachira nĩ kũmenya we ndarĩ mũrũngano-inĩ, akiuga na arĩa marĩ mũrũngano-inĩ matiagĩire kũhũrwo rithathi kuona ta we wiki watigirwo na nguraro na amwe marĩ o thibitarĩ-inĩ. Ngari yenyewe tiarũgamire, macutaga mehithĩte na ngari o ngari ĩgĩthiaga kahora kahora, mona andũ mora rĩ nao makĩingĩra ngari makĩambata makĩhũraga marithathi. Na tondũ ruo rũtiguanagĩrwo, bamĩrĩ ya Wachira ĩtigĩtwo na kĩhena ciũria nyingĩ cia gĩtũmi kĩa mwana wao agĩrwo ngero ta ĩno. Na rĩrĩa ndanyitire riboti ĩyo nĩ ndaiguire ndamaka mũno, na ndĩta mũciari twĩna ithe wake nĩ twathire Kĩbĩrĩgwĩ kũmenya arathangwo na njĩra ĩrĩkũ, na rĩrĩa twathire nĩ twamũkorire harĩa dispensary agĩkwo first aid, na rĩrĩa ekirwo first aid ndamũrora ũguo ndaiguire ngoro ruo mũno, ndamenya atĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ ĩkaĩ kũrĩ tuĩkangia mũndũ mwana tauma mũrũrũngano-inĩ ũcio arĩhũragwo nginya rithathi. Magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kũhe mwana o kĩhoto gĩake, makiuga arĩa mamũtũngirie ngero ĩno nĩ maabitha a borithi. Katiba nĩ ĩretĩkĩria maandamano kaya arĩ kuga atĩa? Andũ aya marandamana nĩ ũndũ wa ndũ gĩtũmi kĩa maandamano na mĩgomo ĩrĩa ĩkagwo cukuru rĩ, rĩu mangĩka maandamano mwarimũ ore rĩ mathi kwa DC nake ore rĩ githĩte kwarĩrio andũ makĩaragĩria ona inyuĩ thirikari atĩ maandamana handũ ha wĩciria ũrĩa mũkũhoreria maandamano macio, rĩu nĩ moe rithathi mũrage andũ rĩ, kũu kwĩna gũthondeka kwendi thirikari. Apigwe risasi miguu. Angĩkorwo ciugo cia mũtongoria wa bũrũri William Ruto cia arũngani makarathwo nĩ ikũrutithio wĩra, makiri ma mbeũ njĩthĩ maya gwĩkora harĩa Wachira arĩ na ona angĩ makuĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩbĩrĩgwĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.